Good, thank you. Turathi na mbere na BBI. Niyo rarĩrĩrio weekend ino yothe nĩ moigua atongoria mekũra Rift Valley makĩarĩrĩria BBI. Angĩ nao marĩ kũndũ gũgwĩtwo Masai Lodge kũringana ũrĩa tuonire ngathĩti-inĩ, nao marathiĩ kwarĩrĩria BBI matongoretio nĩ Joshua Kutuni, na arĩa mena Naivasha matongoretio nĩ Kipchumba Murkomen, senator wa kũndũ gũgwĩtwo Elgeyo Marakwet, nao mararĩrĩria BBI. Aria muiguaga rũrũ ndĩraria mũracemania kũ. Mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kogi arauga Mheshimiwa Ikonya nĩ kĩha kũigua ũkiuga BBI ihana ibuku rĩa macakaya. Tigai gũkuo nĩ rũhuho ruoteti wa Ruto. Rorai BBI mũrongoreirie kũheana mawoni marĩa megũteithia kwanyu. Mwaya gũkerira mwakararia Uhuru. Irũngũ wa Kogi arĩ Kosovo Mathare. Wabere njĩra Irũngũ wa Kogi nĩ atĩ hatirĩ ũhoro wa Ruto kana ũhoro wa Uhuru. I am an independent thinker, ndĩ mũndũ wĩciragia independently. Na njuge atĩ ũhoro ũrĩa ndaiga nĩ atĩ twĩ thirikari kana andũ arĩa me thirikari-inĩ mena responsibility ya gũthiĩ a long way kũhingia maũndũ marĩa maingĩ mararĩ kũmenwo nĩ BBI. Na ndaiga niĩ woni wakwa nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuona nĩ iria ritũ, kahũa gaitũ, macani maitũ, barabara maitũ na maũndũ marĩa megiĩ gĩtarũ gitũ kĩa gatagatĩ mekĩrĩtwo BBI-inĩ. Na niĩ ndaiga atĩrĩrĩ, ũguo BBI hana kahinda gaka nĩ wĩra mwega warutirwo, na ũguo nĩ harĩrie ti njũru. Thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, ũguo kũrathiĩ kana ũrĩa tũraigua mĩario kĩario nĩ ang'ania na ang'ania makiugaga nĩ hetũ kuongerera haha, hetũ kuongerera haha, hathiarĩtwo wega tsunami K, ũcio nĩguo guoya wakwa. Aya, thengio muno. Mũndũ gwĩtwo MC Gacuhi nĩ wageithio nĩ Simon Wanjogu Kĩmakia. Nĩ aranjĩra geithia MC wakwa kuma kũrĩa Gatanga. Kwanyu nĩ kũrĩmagwo kahũa, nĩ kũrĩmagwo macani, nĩ kũrĩmagwo iria. Indo icio ngenda ciĩkwo atĩa, irorwo na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ kũratuĩka atĩ nĩcio mũno irendeka thĩinĩ wa riboti ĩno na atĩ itiarĩrĩirio. Kĩrĩa kĩratũma ngenere riboti ĩno kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ niĩ ndĩna forum ya gũthiĩ kũheana ũhoro ũcio. Ya gũkorwo ĩrathondeketwo nĩ mũndũ ta Yusuf Haji, akorwo areciria ũhoro wa ng'ombe cia North Eastern. No rĩu nĩ arahe forum atĩrĩrĩ, no hote kũrehe ũhoro wa kahũa gaitũ, ũhoro wa macani na ũhoro wa iria. Ta rĩu hena thĩna wĩho mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ cash crop citũ, marketing. Nĩ tũraigua kwĩna thĩna wa macani, nĩ ũraiguĩte mbarĩra ĩrarĩ kuo ya macani, ũgatuĩka atĩ macani maitũ mararĩhirwo the lowest thĩinĩ wa mĩaka 5. Na kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ tũrenda BBI tuona yoka kũrĩ ithuĩ tũkĩmĩdiscuss ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo minimum returns on your investment. Nĩgetha okorwo nĩ macani tũkamenyaga mbeca iria nini mũno ngĩrĩhwo nĩ cigana ona. Okorwo nĩ iria taguo, ta rĩu iria nĩ ũraigua kambuni imwe iragũra ciringi 17. Ona Nyandarua ndionire mbica ikĩũrũrio iria rĩranyua. Ngui-inĩ irageeta iria. No gwitũ Mũrang'a rĩ, gwitũ Mũrang'a iria nĩ ciringi 35. Tondũ twĩna kĩganda gitũ na nĩ tũrahota rĩu kũdistribute iria. No muoere kuma nja. Ngĩrĩ andũ a Nyandarua makĩrĩre mũtitũ marehe iria. We mwĩbange kwanyu, kĩmemia wanyu nawe na arĩa angĩ mwĩbange mũthondeke kĩganda kĩanyu. Gitũ kĩna iria rĩa kũigana. Ona rĩmwe nĩ kũheana tũraheana na gũkũ. Ũrĩa matwendagĩria waru goro. Ũrĩa matwendagĩria waru goro rĩ. Na inyuĩ iria mwĩharĩrie. Rĩu the other thing nĩ atĩ ũhoro ũkoniĩ iria ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrorerwo bado. Okorwo nĩ ũhoro wa kahũa rĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũraugaga ndĩrarĩ nja ya bũrũri ũratinda ũkiuga atĩ anga we ũtarĩ ngi. Na ndiũ kana we nĩ we ũcio ũtarĩ ngi. Nĩ tũĩ kũrĩa ũrarĩ Amerika. Sasa ndĩrarĩ nĩ ũhoro wa makwaria ũhoro wa tũrarĩ Italy gũthondeka ũhoro wa kahũa. Na reke ngwĩre na speaker witũ nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, this is one of the most productive trip ĩrĩa yekwo nĩ MCA. Tondũ wa mbere tuokire na mheshimiwa wetagwo Honorable Kongo na chairman wa committee ya agriculture tukidevelop proposal ya funding ya gũtwara Italy. Na twara tũgĩthiĩ tũgĩcaina. Na athũngũ acio nĩ maroka kuma Saturday. Nĩgetha moke tũmatware mone kahũa kũrĩa karakũrĩrio. Nĩgetha magĩe na memorandum of understanding na andũ aitũ. Tũngĩthiĩ twĩke ũguo thirikari itũ ĩthiĩ tũteithĩtie ũguo rĩ, nĩ tũkũhota gwethera andũ aitũ thoko, tondũ andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa kĩramagia tu no thoko. Na ĩngĩkĩrwo na maheo kĩndũ gĩtagwo minimum returns thĩinĩ wa BBI, ithuĩ no tũkene mũno. Na hatirĩ handũ hangĩ tũngĩonera kanya ga kũrehe maũndũ macio, tiga handũ harĩkũ? Tiga BBI. Thengio Gacuhi, reke tũrĩ o Gatanga no gĩkĩ kĩrĩkĩrio Ikonyo. Hamwe twetwo Gacuhi kuma Gatanga, Kamau Geithĩka ndĩ mwega. Ĩra Ikonya atige kwĩhitha kahũa-inĩ na macani-inĩ. Ũcio nĩ wĩra wa policy makers na CS wa Girigaca ona umĩte gũkũ
kwanyu aragia rũthiomi rũrũ mũraria. MCAs nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno kĩwatho, nĩ harĩa amwe matoĩ. MCAs matige kwĩgwatagia ma-governors. Cokeria njambe ĩyo ĩgatanga. Nĩ ngũcokia. Wa mbere gũtirĩ handũ twarĩthie tũkaigwatia ma-governor kana tũkaiga atĩa, na tuge MCAs me hinya mũingĩ mũno wa kũruta wĩra. That is very true. Na me mawĩra matatũ, representation, oversight na kĩndũ gĩgwĩtwo registration. Na no maingate governor. Nĩ marĩ mahinya maingĩ mũno, na ndĩrakwĩra ũhoro wa wĩra nĩ tũkũruta, nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra ithuĩ tũthondeka budget, nĩ twĩka maũndũ mothe. Koguo ũhoro wa wĩra gũtirĩ mũndũ tũregwatia, no hena ũnyitanĩri mwega wa governor na MCAs, wĩra nĩ ũrutĩkaga wega makĩria as opposed to hingo ĩrĩa kwĩna njatũkano. Ũguo ũcio nĩguo woni wakwa wĩgiĩ kĩũria kĩu kĩũria mũthuri ũcio. Wakwa naguo Kamau wa Kang'ethe ndũngĩrũma kahara karĩa gakũheaga gĩa kũrĩa. Nĩ ũgwati. Notice ũrikia nyama kanu ũguo ũrũme kara ũmenye ũrĩa ũguo nĩ kuga atĩa. Ũrũmanĩrie kara gaku na until nginya bill ĩno ya Mheshimiwa Kang'ata ĩrĩhĩtũka ya kũhe MCA independence. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtuĩka tũ independent. Ndaikonya tiga gũkũhenia haha atĩ gũkwĩra atĩ tũ independent. Tũtirĩ. Okorwo nĩ independent rĩ, ũmenye gũkũ kũngĩ counties rĩ nĩ controlagwo nĩ governors. Tondũ rĩrĩ ingĩthi kũhũra governor wakwa rĩ mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra rĩ, na nĩ ũrĩ njainĩra kamũcara gakwa rĩ, Kamau kũrĩthia atĩa? Kũrĩthia nĩ kũhũta na ciana nĩ kwaga gũthoma. Number 2, mũcara waku nĩ right yaku. Mũcara wakwa nĩ right yakwa. No rĩhagĩrwo mbunge. No governor wĩra wake he has a responsibility ya 8%, 7% ya mbeca cia county acire meet kwĩ assembly, na ti kwenda nĩkĩa hinya nĩ watho. Koguo we kũrĩhwo gũtirĩ ndĩkũhoro ndĩrakwĩra. And reke ngwĩre ũndũ ũmwe, the other thing BBI ĩkĩte, na ngwĩria BBI ĩrĩa twĩ nayo presently, ĩrĩa tũra tiga nĩguo ya ndĩreciria wa maũndũ mau mangĩ, na no wega mũndũ gũkira ageciria ĩrĩa twĩ nayo presently nĩgeretie gũkinya maũndũ mau. One, nĩ hete assembly and atĩ mbeca cia assembly rĩu itirĩkoragwo ci county exchequer, atĩ county iroka direct kwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo assembly. Haya, kwĩna ũhoro wa bursaries na andũ ciothe actually ũhoro wa devolution nĩ warĩtio wega mũno. Haya, tareke twambe coke gatanga tondũ ũrenda kuga mũrutaga yani mũkoragwo na gĩthũngũ maguaga yani nĩ governor kũiguĩra tha nĩguo ũrenda kuga. Mohĩtania na governor agagũthĩra. Ndamũiguĩra tha mũno. Hatirĩ thĩna. Ũcio mũthĩ ndakuiguĩra tha mũno. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ngũkorwo wĩthikĩire. Rĩu he bata niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ngearia ngoro yakwa ngatigwo ndĩ free. Reke ngwĩre Bwana Kamau. Not until mbeca cia assembly cirioka direct, mũcara wakwa ũke direct gwĩ clerk is an accounting officer wa assembly, itige kũgera kwĩ CEC wa finance wa county executive. Tondũ ũcio nĩ mũndũ wa governor. Na we ũngĩ oversight governor woneke nĩ ũthire overboard. Ti tondũ kũrĩa ũmũrakarie, kũrĩa imwe maitũ mathiaga overboard, ũmũrakarie aigue ona ndekwenda gũdeal nawe rĩngĩ, na igue bunge ĩyo ndekwenda kũdeal nayo. Kĩndũ kĩa mbere arĩ make sure you don't have enough for you gũthiĩ kũnegena na kũnyua tondũ ũkĩrĩ mũhũnu. Nĩ mũndũ wahũna nĩ anegenaga. No rĩu wana wahũta rĩ, nĩ kwamba gwĩthikĩra kana kwamba gũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ. Ũcio nĩguo guoya wakwa mũnene mũno. BBI reke ngwete agĩkonya ha mũthia ha BBI. Wega wakwa na BBI ĩno rĩ nĩ atĩ nĩ rauga atĩrĩrĩ, nĩ hegũkorwo na independence itũ. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa devolution rĩ nĩ tũkuongererwo mbeca cia development from the 12% or 12% which is 288 billion to 35%. Ta imagine kama wa Kang'ethe tutigagira hitukaga budget ya 3.01 trillion ya this financial year. Turaheirwo billion 288 macounties mothe, nicio cia mĩcara itũ yothe, thibitarĩ ciothe, nicio barabara citũ ciothe, thirikari nene gatigwo na 2.2 trillion. Kwanyu okorwo nĩ mũkũgĩa na structures na mwĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho ũrĩa batiĩ. Watho ũraiga atĩrĩrĩ, ti kwenda kwa governor we ũrĩhwo, it is your right, na nĩ kũrĩ structures existaga within government. Na hau nĩho ndĩraiga atĩrĩrĩ Kamau,
korwo BBI ino nä twamba kwicirio ndå mwe wa rä rä kana bå rå ri å yå nä tå rå magä rä ra watho to the letter tå tigarehe maå ndå mangä tå tekå rå mä rä ra tamo ta rä u må thä njå ä rä atä rä rä mabå rå ri marä a mothe me thayå thä inä wa bå rå ri thä inä wa thä ino kå rä ta Amerika kå rä a gwä thayå kuma bå rå ri marä a ma Afrika mena thayå å må thä å yå matiagä ire thayå tondå he må ndå agethire å rä a å ngä magä ire thayå tondå nä maheire kindu gigwitwo watho gitio we must respect the law ginya watho uria twina guo mahinda maya kwanja uhoro wigi corruption ni turumirire wega uhoro wigi maundu maria mothe meritwo ni watho uria twina guo thaici katiba iria twina yo ni tumarumagirira kinyi kana ni tuigua mundu ati ni athire hitithio ni ekate na ndaroria kiuria no katiba iriko no katiba ino turarumiria kuguo ni ndeciria ati Kamau tugithondeka watho ngi na tukireha maundu mangi na BBI katiba iria twina yo twambe tuirumirire to the letter na watho uheo gitio mundu agetikira ati mundu ni kuri muhotani na muhotwo githurano ni kiri na mbemo na namba igiri na ile kurikia ndenda kumuhe mundu ndagika imwe ya kuga uhoro na tugithiaga kuga uhoro ni ngwenda guthoma ndumiriri ya Kimani kuma Ruiru Kimbo arauga andu aria mwaragia rũthiomi rũrũ ndiraria ni mwagirwo kumenya ati tiga ni Uhuru mutingiamenyire Ruto koguo President Uhuru Kenyatta aheo gitio kiria gigiake na aiguike uria aroiga Chege kuma Narok arauga ikonya waria uhoro wa ma BBI negote gacuhi uga uhoro thank you muno bora Kamau ni undu wa kahinda kau watuhe wa mbere ni gucokeria andu a Gatanga ward gatho na Gatanga constituency tondu tigane andu akwa Gatanga ndigwiciria ningikinya such a forum na wa keri ni gucokeria county itu gatho turute wira tuga no wira tu na kuria tutarutite no tukuruta wa mwisho ndigirigano ni kugeithia andu iganona ni kugeithia ni tatuma salamu wa mbere ngeithie andu a Gatanga kwina mundu witagwo Honorable Kongo ni murata wakwa tore nake gwetha horo wa kahua twina murata wakwa gwitwo MG kwi Jose na aria angi othe a Gatanga na kuruma na mheshimiwa wakwa wa MP bona andu atu wa Ngugi thengio turutithanie wira nginya MCA cia Gatanga nigetha Gatanga itu ithi na mbere ngai amurathime na ngai aturie inoro na nitumiendete thengio muno gacu ikonya njuge ati rucio ni rwega gukira umuthi na ni maundu maria ndaria haha ni maundu maria me ground tondu ngwira Kamau kwa ground mamwe ni different ndingwira nduria wa mari ati ni twihariire ni twinyitanite atwi MCAs a Kiambu turutire andu a Kiambu wira na nitukuhoya ngai ati maundu ma meko Kiambu ni meguthira na ruo turia kungihotekeka niga tuhote kurutira andu a Kiambu wira na njuge president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wikite undu mwega muno wa kwenda kunyithania bururi uyu na wa kwenda kurehe na ona andu na magithie tutuma kiaria ha reke marikie kwaria nigetha marikie kwaria macoke moke ithuothe twaranirie na tugie na kihonia gia bururi uyu no riciria riu wina rio ria gutiga bururi uyu ati mundu kana ni mundu arurire uko kana ruri kugathana ati mundu ndakamakio ringi ni biacara yake kana ki meciria mau ni turamanyita ngatho na tugacokeria ngatho ni ndu gututongoretie na tugakuria uthi na mbere gutumiriria na tukarakara muno munene itikira ututhikiririe nigetha tuthie twi hamwe njuge andu a Kiambu ni thengio muno a Kiambu tauni na niria mathina maria mekuo ni marehetwo ni mbura ta kuria Kiambu bini kwarahu haria kiharo-ini ni tureka uria wothe tungihota gutigirira ati maundu mothe megi mabarabara na maundu mothe marehetwo ni mbura ino ni tweka ati njitume ngeithi kuria andu a Kiambu kuria Karamba-ini mami na baba me kuria ugwitwo Karamba-ini andu a Karamba-ini othe andu a Kiambu tauni murimo kuo hindi andu othe ona kwi andu ndona haha maratwirorera me kuria Kahawa West me wira-ini ndiona mundu retwo Kez ndiona mundu ugwitwo Stacy na mundu ugwitwo ndi andu aingi maratwirorera othe ni maratwirorera na Bob thengio muno atongoria aitu ucio ni Anthony Ikonya MCA wa Kiambu Township odu mwana na Hassan Gachuhi MCA kuma kuria Gatanga thengio ni maoni manyu ni mega muingi ni waigua na muingi ni ugetwira itua wona waheo ihinda riu Njoroge wa Githiji ni eguka na megukorwo na Jose Gatutura odu mwana Kare B makiaririria uhoro wa rwimbo runene ruhaririirio ni Inoro FM no mbere yo DJ Covenant ni kwamba kuringithia cigano na cia kigoco nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no meheme